Ũthuthuria wa ũhũthĩri wa mũtambo wa kĩrĩu wa kũiga rekondi cia ciana iria iraciarwo wakinyanĩra, ũhoro wa atumia gũtũra makuĩte kandi ona kana mabuku ma kiriniki nĩ ũgũkinya mũthia. Ũthundũri ũyũ ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ rũhonge rwa KEMRI ũrahũthĩra irore, mbica na mũgambo gũkũrana mũtumia na mwana wake, na rekondi ĩno nĩyo ĩrĩhũthĩkaga ihinda rĩrĩa rĩothe mathiĩ gwetha motungata. Masaa 2 kabla hayajapita ile data itakuwa imechukuliwa kutoka kwa vidole vyao, na hiyo data itawekwa katika server fulani. Wakati mama anarudi kuja kudungwa ile immunization ama vaccination vile tunaita, ile data yote itakuwa huyu ni mtoto wa aina gani, ni mtoto yupi na mama yake ni gani. Tunafanya after mama amejifungua consent, tuna create biodata yake ambayo iko na information yake, jina lake kamili, majina matatu venye, na pia kwa ID, namba yake ya simu, siku yake ya kuzaliwa, mwaka, tarehe na mwezi. Alafu tuna register. Tukiregister, hii system ina generate a unique number, inajiita system ID. Hiyo system ID tunaandika kwa hizo makaratasi zetu, hizo consent form, kujua ni mama fulani amekuja, ni namba fulani. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũtambo ũyũ ũrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũgerio na ũthondeki waguo wakinyanĩra, itanya nĩ kũgathĩka thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ, ũndũ atĩ kũrĩa guothe mũciari angĩthiĩ gwethera mwana ũtungata nĩ ũhũthũ kuona rekondi ciake. Tukistabilize research yetu, tutai-expand sasa, tuangalie how we can link it with that. Ndio ibaki it linked to the government system, that anyone working in a hospital facility, akienda huyo mtu akiweka kani kidole yake ama ni uso ama ni voice, hiyo data yake automatically ni retrieviwa to the screen of the clinician na anaona hiyo history yote. At the same time, clinician aki-add, if there are different symptoms, aki-add siku ya hiyo symptom yenye iko. Ataramu arĩa mararutira mũtambo ũyũ wĩra marauga ũthondeketwo atĩ ũhoro wothe wa mũciari na mwana nĩ mũgitĩre, ũndũ atĩ gũtirĩ mũndũ wa nja ya rũhonge rwa ũrigitani ũngĩũhũthĩra. If the systems iko set up in a hospital, there is the code which will be used, and that laptop will have maybe the serial or something which is linked to that database, such that mtu mwingine hata huyo clinician akikuja na laptop yake ama kidude chochote aeke, hakuna kitu inaweza kuwa recognized. Kĩoneki kĩnene kĩa ataramu aya nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wothe wa ũrigiti wa mũndũ kuma gũciarwo nginyagia gũkua ũigĩtwo handũ hamwe. To increase the speed and effectiveness of service delivery in terms of, and also adherence in terms of vaccine and vaccination. We all know that it is very cumbersome when you have a card that you have to walk with it. Information yote kama inaweza kuwa, the history inaweza kuwa available, itasaidia sana, especially when you go to public hospitals yenye wengi wetu ndio tunaenda. Inasaidia sana clinician kujua history based on previous clinical information, not based on the current yenye mgonjwa anamwambia saa hizo. Ũthuthuria wa mũtambo ũyũ ũrakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na University ya Nagasaki na kambuni ya NEC, na ũragerio kaunti-inĩ cia Kwale na Homa Bay. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.